Thengio muno kuma mwena ucio wa studio na muthenya wao muthi ndereti ni igie ngombo na uria ahuri biashara makoretwo magicioya hihi thiini wa mwaka uyu ngukorwo ngiaraniria na amwe ahuri biashara tauni-ini ya Nyeri na aria ngiaraniria na ukabere mekunjirite riera ria biashara mwaka uyu ritikoretwo ririega muno. Reke tukiigue uge wao wigie ndereti ya muthenya wa muthi na guko ngiambiriria na mutumia uyu wi haha witagwo Charity endagia iratu na indo ingi ndirakiona guku thiini na Charity ukiambiriria tuwire mwiroreri wa Inoro TV wetagwo ate maritwa meri ucoke utwire atiriri hihi ngombo ni mukoretwo mugicioya mwaka uyu hihi kwandandura mabiashara manyu? Nituremetwo ni kuoya ha maritwa njitagwo Charity Wangui ndutaga wira uyu wa biashara ya kwendia iratu na ndarutirie tene biashara na tene biashara yari njega muno ni tondu ni twahota guthie kuoya bengi mbeca na tukoya na tukahota kuriha no kwa ihinda riri tutihotete gukorwo tukiriha tukihota kwendia kana kuoya mbeca ngombo-ini tondu kwina uritu munene muno na kaingi Charity ni riria andu mayukagia maroni ma sako kana ngumbaco hihi ni uri kurakorwo ri undu muhuthu gwika thiko ici nigetha hihi ona biashara yaku iria iri ho ri ndigagituike ni ya gutahwo ta ringi riria waremererwo ni kuriha? Kwa ihinda riri nie ndira prefer kuoya hari table banking ya atumia aria turakorwo tunyitanite tondu acio ni nguhota kwariria na maigue na kiria kinini tuona tukahota kuruta wira tugakurania ithuene na table banking yo ndiri na mbeca nyingi no ni turahota guteithania riera rihana niguo. Thengi muno Charity, reke njarie na muhuri biashara ungi haha wambiririo na maritwa maku utwire hihi urutaga wira uriku guku na ni ruo ruigana atia riria rukoragwo ho riria waremwo ni kuriha roni na mukoretwo mugikate nigetha gwithema na maroni ta ahuri biashara mwaka uyu? Ha maritwa njitagwo Martha Nyokabi nyendagia iratu na nyendagia Nyeri tauni haha ni mwena wa Parkland. Wanaruta biashara miaka mingi no mwaka uyu biashara ni turituheire muno tondu stoko tukiri nacio no aguri tutire na ona twathie ona ria turenda kuongerera stoko itu ni turekora ni turarituhirwo ria turoya twene ni mahinda miaka ihetukite ni turoyaga maroni bengi-ini ona tukoya ikundi-ini nginya ngumbaco-ini na tukahota kuriha tutagustrago but nowadays ni turarituhirwo muno ona uraigua kiugo roni ukora ni tondu ona ndoya karoni ni mabiashara yakwa ndirihota kundihira roni ni tondu uria guikaire utire na aguri na wendia kiria kinini nikio urathie mukaria na family yaku oguo gutire na mbeca gutire na wira ni turaigua turi arituhire muno. Na hihi riria mwenda kwandandura biashara cianyu ri muretha ngombo ku kana ni kuregana nacio mukauga mutikwenda kaba wendie kiria kinini wendia? Ni turauga tuiganire na kiria mundu endia ni tondu ona ndagira ngombo eria ri ni nguremwo ni kuriha na handu ha njikare ndi na hahungi uria nguruta mbeca cia kuriha ngombo eria kuri ni kaba thukume 200 njiganire namo na riria twenda karoni hihi ri twateithania ta atumia ni tunyitanagira tugathondeka ngurubu. Thengio muno na acio ni eri gatagati ka ahuri biashara aria makoragwo thoko-ini ino ya Parkland na aria twagikorwo tukiigua uria makiremereirwo kana makiuga uria kuringana riera ria biashara rikoretwo mwaka uyu ahuri biashara aingi guku tauni-ini ya Nyeri na gitaro-ini kia gatagati matikoretwo makihota kuoya ngombo na nigetha kwandandura biashara ciao. Ucio ari uge wa muikari wa kaunti ya